tukaroraga uria muikarite uria muraria kana muraria githeri na gutire mundu uguturia ona we nduguturia ithu no kurora turiroraga twina maitu me haha turiroraga uguo na maitho na tutirara mundu niyo na nie njoe mweke uyu tondu ndikwekwe ihinda ndimwire Ngai witu amwike maundu mega na nima oria kwirirwo to nie ndi muira wa uhoro ucio ati uhiki wiki wi murio uta ndikuga hau niguo gikuyu kiahota kuogoma ta dini ya Makenzi uguo Ngai witu amwike maundu mega ithu ni tukuinuka na ingi muthie haria murathie ndungata ya Ngai amurirwo atuika bishop Nduma guku etagwo Bishop Muturi Moiru amurirwo haha kamutauma kuo andu ni mathia kanitha magakorwo matari kuo amurirwo haha na ugire atwira ithui tukuinuka na kiria tukuria mundu arainuka nau na ng'ang'a reke ndige mucene muingi nie uguo hana niguo hana ciuria ungikorwo nacio njitagwo Benjamin Wangari ungikorwo na kiuria jaria unjurie tondu igongona rio muthi ni riau ni ria ng'ang'a riu ndungikinjuriria ningi haha na koroma kijonjo mahone angikuhurite rwimbo rwakwa ni ndaigua ndaga kindu no ningi no wega Ngai witu amwike maundu mega uyu nake ndia tumigwo nu araria ciugo njega iroka irumanire ta nyororo Ngai witu amwike maundu mega ni twakena ni kunyitanira na andu aguku murungaru na ni thengio muno na no waigua ona baraka ni ciokire tondu mundu wa guku nowe wigwateire milioni 1 rucini rwo muthi uguo ithu ni tumwendete ni gututhikiriria na kurumanagirira na ithui na gitio kinene mujitikirie gite munene wakwa nigetha nake oke ekire uira ati ng'ang'a ni agia mundu ithui wira witu ni wa uira muthenya wa umuthi Ngai amwike maundu mega no turuma kijonji ndauma ho ni thia ngiugaga twathiaga tukenete rugendo rwitu wari rwega tugithie na tugicoka na ni undu wa maitu mukami wa Kimathi rugama sekondi imwe ukire ki ni ngatho. Thank you. Mwathani arogocwo njera guoko guo tafadhali. Bwana asifiwe. Amen. Ng'ang'a handu-ini ha ceceni ya Inooro FM aruti othe a wira aria twi guku na aria tutari guku ndio tuoka gukwira congratulations, we are happy for you, so proud of you. Na ihoya ritu ni ati Ngai witu amurathimire kihiko mwina mundu gwitwo Magi na muri athaka muno no thaka ucio ture nie ndikwaria muno tondu twaririo muno ukai uinywe haha na rugamiriria anyu wa muyo munene wa TV onawe oka twina kiheo kia ceceni ya Inooro FM o ndumwe na Inooro TV na aruti othe a wira giukei nigetha tucoke tukirikia haha karibо ni gutwira haria hangi tuguthie ng'ang'a ukai no kirehe muhikio kahora enda kurehwo kahora. Kujeni tafadhali. RMS team, the Royal Media team ukai nigetha tuheane iheo citu. Congratulations ukai nigetha tuhurwo one